Mũrĩega andũ a Njoro na ithuĩ tũrĩega wenda kwamba kũhe maitũ t-shirt yanjĩrire nĩ mũhunjia wenda ona akĩhunjia andũ agakĩmera mathikĩrĩrie kameme. Janene ya Njoro nĩ Njoro, janene ya Elbagon nĩ Elbagon, noyo nene ya Mũhoro rĩndiũ-inĩ ciothe nĩ kameme kayũka mũingĩ, nacio ithimi icio wagĩrĩru wa thauti na mĩhumo nĩ ITU-TV.800. Gĩtagwo Moses na Gatũrũ Kũhũrũ kũrĩ na kĩeha na wagagu gĩthagathago na kĩenji mũtĩ mwena wa Njoro. Thutha wa mwanake ũmwe kwambĩrĩria ũndũ wa magegania ũrĩa ndagĩtarĩ irauga aya gũkorwo nĩ agwĩkwo ũthuthuria thĩinĩ wa mwĩrĩ wake makĩria, kũrerĩkana rĩu mwanake ũcio nĩ ambĩrĩirie kũrekia matumbĩ ta ngũkũ. Akĩaria na andĩki a mohoro, mwanake ũcio araugire aya kana tutigane na andũ icio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Awaje makofi ya Moses.